Rĩu ndeto cia kĩeha na cia kĩmako kĩnene mũno nĩ irĩkĩtie gũtũnga aini, Kikuyu celebrities na Kikuyu artists o rĩngĩ nĩ makorwo magĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno. Just yesterday they were mourning the loss of one of their own, a Kikuyu female gospel artist ũrĩa ũĩkaine ta Diana Jones, mũini ũrarĩ na igweta mũno, mũini ũrendetwo na ararĩ na ũrata mũnene mũno na some of our Kikuyu celebrities a Magishi, a Mary Lincoln, a Biti wa Maitha, just to name a few. Nĩ marakorirwo magĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno thutha wa mũini ũyũ gũkorwo akĩhurũka, na her cause of death was later revealed to have been that nĩ arakoretwo mũrwaru na she sadly succumbed. Arakorwo wa gũtorio nĩ ndwari ĩyo, na nĩ ndeto irakorirwo igĩtiga aini na kĩeha kĩnene mũno, mathinĩkanĩte na ihoru inene mũno. Na rĩu oho another Kikuyu celebrity has sadly passed away. DJ ũrendetwo mũno, DJ ũrarĩ mũtabania wa magongona ma aini. As a DJ, he was an event DJ and also a Kikuyu TV DJ. Nĩarĩkĩtie kũhurũka thutha wa gũtũngana na mũtino, na nĩ gĩkuũ onakĩo kĩratigire aini na Kikuyu celebrities na kĩmako na ruo rũnene mũno, magĩcakaya rĩu two of their fellow Kikuyu celebrities, ũmwe arĩ mũini Diana Jones na ũyũ ũngĩ arĩ DJ wĩ gatũ mũno ũrĩa ũrakorirwo agĩtũngana na mũtino na thutha ũcio gũkorwo akĩhurũka. Na DJ ũyũ oĩkaine mũno ta DJ Moha kana Moha the Entertainer, na ararĩ mũmemerekia na DJ wa TV ya Nice TV, na oho no aratabanagia magongona ma aini as a DJ, na his colleagues nĩ mamũcakaĩte na ruo rũingĩ mũno, makiuga this was the nicest and calmest person. Ararĩ mũndũ wĩna ngoro theru mũno, mũndũ mwĩkeneri, na gĩkuũ gĩake kĩramatiga na kĩmako na ruo rũingĩ mũno, makiuga it is a huge and painful loss. Na marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũtũma rambirambi ciao na their condolences kũrĩ famĩlĩ ya Moha the Entertainer kana DJ Moha. Oho makĩonania kĩmako na ruo rwao for the loss and death of DJ Moha. Gathoni wa Njoroge ũrĩa onake no wa Nice TV akiuga a sad day indeed, I'm heartbroken, very heartbroken. God, I've never questioned you, but now I've got lots of questions ringing in my head, in my mind right now. Why did you have to take him this early? We have been working with him at Nice TV, one of the best DJs that I've ever met, very talkative, jovial. A moment around him was never dull. Tiohoro, DJ Moha the Entertainer, I don't have words. Rest easy my dear. Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga. If we had the strength to bring you back to life, indeed we'd do exactly that. Rest in eternal peace, and to the whole Nice TV fraternity, Ngai arotũmĩrĩria no ti hahũthũ, na nĩma it is not easy. Arakorirwo agĩtũngana na mũtino na thutha ũcio kũhurũka, na ona nginya Betty wa Macharia nĩ amũcakaĩte akiuga it's a big loss. Rest in peace DJ Moha, na oho agacakaya gospel artist Diana Jones, na akauga matigahũthũ, rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno. Na nĩho aracokire kumbũra atĩ Diana Jones arakuire thutha wa gũkorwo mũrwaru, na onake DJ Moha arakua thutha wa gũtũngana na mũtino. Our deepest condolences kũrĩ famĩlĩ ya DJ Moha, ona kũrĩ aini magĩcakaya the loss and death of one of their own, and also magĩcakaya mũini Diana Jones. Ti hahũthũ, nĩ igũtha inene mũno to our Kikuyu celebrities, na may God give them strength. They are momĩrĩria na kũrĩ famĩlĩ cia DJ Moha na ya Diana Jones, mũini Diana Jones, our deepest condolences. May they rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.